Negatatu ga tariki 12 mweri wa mugwanja muthenya uria gwatinda githagathago borithi makihorana na arurungani miena itiganite ya bururi andu atandatu ni makuite na angi aige magatigwo na nguraro miena ya Mlolongo, Emali, Mombasa na Nairobi. Nditumurano nene yonekire barabara-ini ya expressway na Kangemi kuria borithi maikirie ndogo ya guita maithori cukuru-ini wa muthingi wa Kihumbu-ini na gucungiriria nguraro cia arutwo matoima mirurungano-ini iyo hindi oyo thirikari kuhitukira minister wa ugitiri wa thiini niwe Professor Kithure Kindiki nianireire mibango ya kunyita na kuhingurira thitango aria othe manyitire itemi na njira o yothe mibango-ini ya mirurungano ya umuthi. Kindiki augete ugitiri na ihoto cia muingi ni ciunirwo. Ndumiriri-ini iria minister Kindiki etete muthenya wa giconoko ngui na uni wa watho augete hamwe na aria marorotwo ni aria mangikorwo marugamirire mirurungano ino na besha kana guteithiriria na njira ingi macio no mamwe ma maria tukuhaririirie gatagati ka maya mangi maingi ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa Ndurumeni. Andu atandatu gukua na hathara ya nguraro na indo kuoneka miena itiganite hindi ya mirurungano. It is the police maiming and killing people. Slowly, ours is degenerating into a police state. Odinga kugwetania thirikari na nyanake iria itafanĩtie wanangi akiuga ndekuguoyo hiyo. Arutwo a Kihumbu-ini kuhanyukio thibitari thutha wa guikirio ndogo ya guita maithori. Gari yangu ukiona wamepika risasi na pia tulikuwa na goons wengine ambao polisi walikuwa wanatumia wakapika mawe. Borithi Kisumu, Siaya na Busia kung'ethanira na arurungani riria amwe yao manyitetwo. Na matereba amwe ya ukui wa muingi matinda mugomo magitetia mawatho meru. Maya ni mohoro ma Ndurumeni gatho cia mwanya ni undu wa kunyitanira na ithwe nie njitagwo Gathoni wa Njihia mutori witu na njira ya ciko etagwo Wangari wa Macharia na muthenya wa umuthi thiini wa Ndurumeni tugukorwo tukiaraniria na ndagitari Joyce wa Mishwe kuma ministry ya ugima wa mwiri tugithathaura maingi megie riboti ministry no iriga kurekereria kugerera ruhonge rwa ndari egie maundu matiganite maria a Kenya mareka makiria megie mirimu o undu na meikarire macio na mangi maingi ne bona twakorwo tugikumenyithia mamwe ma maria tukuhaririirie maingi mamo megie mirurungano iria yatinda miena itiganite ya bururi kuria andu aingi amwe makuite angi magatigwo na nguraro o ndumwe na uthukangia wa indo cia muingi. Tukiambiriria mohoro maitu mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition Raila Odinga niokereire thirikari akiuga niyo irehete nyanake iria citafanĩtie ngero na uthukangia wa indo cia muingi itemine ria gucora mbica ya arurungani yake ta Edi Agui. Odinga no ritie thirikari akiuga no rotete thirikari akiuga yathete maafitha a borithi mahuthire hinya mukiru making'ethanira na arumiriri yake igeria-ini ria kumaguoyohia ende anyitiriire ati gutire kindu kingi guithia wendi wake wa gutigirira ati wathani wa President William Ruto ni wa mathikiriria. Waweru wa Nyambura no ratwambiriria mohoro maitu na riboti ino. Kiharo-ini gia Kamukunji nikuo Raila Odinga arabangite gutongoria mbatu-ini ng'ima ya ngwataniro ya Azimio la Umoja gutambia ndumiriri ya kung'athiria thirikari muciĩ-ini munene wa Nairobi. Indi maabitha borithi mahuthirite ndogo ya guita maithori kung'ethanira na andu aria mageretie gukinya mucemanio-ini uyu.
No Odinga riu augite ati gicunje kinene kia andu aria makinyite kiharo-ini gia Kamukunji ona ti arumiriri yake indi ni nyanake cirehetwo ni thirikari gututhura wagagu kuguraria andu na guthukangia indo cia muingi niguo mbica ya kumukuruhanagia na uthukangia itenderio. Police have shot, injured and killed protesters in various parts of the country, including here in Nairobi. Scores of protesters have been arrested for participating in an exercise that is clearly protected by our Constitution. As usual, it is the police maiming and killing people. Odinga anyitirire ati wanangi muingi uria utafanitio kundu gutiganite ukinyaniirio ni andu mena irathimo cia thirikari na magitiritwo ni maabitha a borithi makiruta waganu uyu. Odinga augite ati arumiriri yake ni endi thayu na maumiraga o kumuthikiriria magacoka makainuka ta maita meri riria acemanitie nao kiumia giki na arongerera ati no nginya Akenya meyurie niki kiratuma thayu uhaguke o riria borithi matonyerera micemanio yao. Slowly, ours is degenerating into a police state. We must not allow it to happen to our country again. You have always said that these meetings remain peaceful until police decide to break them up with bullets and tear gas. Kugitira arumiriri yake na kurugamia wanangi wa indo cia muingi, Odinga ni atiritie mihango ya kungathiria thirikari muthenya wa gatatu, indi anyitiriire ati ti kuguoyohio we na arumiriri yake maguoyohetio, no megucoka metha-ini kwarira mubango wa ikereka riu ringi ria kungathiria thirikari na matikuhumuka nginya utongoria wa President William Ruto umathikiririe. People are determined to decide for themselves how they are going to shape their day to lives, and now that they have been abandoned by their leaders. People have come out, even in the most remote parts of the country, to express their displeasure with the Ruto regime. The message is out loudly and clearly that Kenyans are tired. Watu wamechoka. Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition magithugunda ikinya riu ringi ria gutambia ndumiriri ya kungathiria wathani wa President William Ruto, honge cia ugitiri cinyitirire ati cikahuthira hinya uria wagiriire kuringana na watho kung'ethanira na mutaratara o wothe uria ungirikiriria na nguraro, ikuo kana wanangi wa indo cia muingi. Ngiribotera Inoro TV, Jetagwo Waweru wa Nyambura. Borithi mwena wa Kangemi ni mamurikitwo thutha wa gwikia ndogo ya gwita maithori thiini wa cukuru wa muthingi wa Kihumbu-ini. Makiria ma arutwo 30 ni mahanyukirio thibitari mari na nguraro na angi kuremwo ni kuhihia. Borithi maikirie ndogo iyo hindi iria mekung'ethanagira na arurungani aria maratetia kuongerereka gwa thogora wa muturire. Mase Wadia wa Murithi no haririe riboti ino. Mathomo ni mathararire thukuru-ini wa muthingi wa Kihumbu-ini Kangemi thutha wa ndogo ya gwita maithori gwikio thukuru-ini ucio na kurwaria aruto. Sisi maandamano yote yanatuharibia watoto, hata wasomi vizuri pia maandamano. Watupena peace, watupea peace. Tuko na watoto kwa shule na wanakuja kuharibu mpaka shule. Tumetoka na hao watu wawili. Ngari cia gutangikira arwaru a hinahi ikuingiraga thukuru-ini uyu imwe thutha wa ingi kuria aruto matanyibeire 30 mabanyukirio thibitari-ini itiganite. Aciari makithara ciana ciao kuma ugwati-ini uria ukumakureire maitho. Atwarithia a bikibiki nao mauma Seba kuthara ciana iria ciebeiro na aciari ao gucitengeria thibitari. Makinya manini kuma thukuru-ini wa Kihumbu-ini barabara-ini ya Waiyaki mibango ya ukui ithararire thutha wa arurungani gwa kimiaki barabara-ini no na kubingiriria ngari itikabituke.
maobitha ma borithi mabuthirire ndogo ya gũita maithori kuburuja arurungania ya undu uria uma ta muthako wa kwibithanira amu arurungania na maobitha a borithi mekuthiururukanaga daraca-ini ya Kangemi maikirio mathiga na magaikia ndogo ya kuruta maithori matura-ini ma Westlands na Kawangware. Maobitha ma borithi matinda mari maitho kuburuja tukundi tunini tule tungiyumba kugiririria kwibiriria kwa mirurungano. Kubigo kwa barabara ya Wayakiwe kumana na mururungano to hathara yikikiro tireire kuri onjoria amu ni nginya aria mauma thiini wa mibango ya o muthenya na ona kuthararia mathomo gicigo-ini giki. Ngiribotera Inoro TV kuma itura-ini ria Kangemi gicigo-ini kia ubunge kia Westlands kaunti-ini ya Nairobi. Njetago Masi wadia wa Muriithi. Na mwiroreri mahoro maria maratukinyira ni ati gukinyiria riu andu kenda neo makwete kumana na mirurungano iria itafanirio miena itiganite ya bururi muthenya wa umuthi. Ana ao makwirire mwena wa Mlolongo, umwe akwira mwena wa Emali, uge akwira mwena wa Kitengela, uge akwira mwena wa Sondu, uge umwe akwira mwena wa Migori na uge umwe akwira mwena wa Busia. Odo mwena aria magurarite gukinyiria riu kumana na mirurungano ni andu 33. Macio ni mohoro maria makorwo magitukinyira ati andu kenda gukinyiria riu nio makwite kumana na mirurungano ya muthenya wa umuthi. No tugithie na mbere, andu 6 marerikana kuhurwo rithathi na kuragwo. No tukwira ni andu kenda mwena wa Mlolongo, Kitengela na Emali mirurungano-ini ya umuthi. 3 moragirwo tauni-ini ya Mlolongo hindi ya mung'ethaniro mururu gatagati ka maabitha a borithi aria maguraririe aria angi megukoragwo magithukia barabara ya expressway. Mahiga tiri na shuma iria ciaraganite barabara-ini ya Nairobi expressway tauni-ini ya Mlolongo kaunti-ini ya Machakos nikionereria kia uthukangia uria uhanikite thutha wa rurungani gukiria njano na kwerekeria mathire mao barabara-ini ino iria nyithanitie kiharo kia ndege kia Jomo Kenyatta na tauni ya Westlands. Kwa makiria ya mathaa 5 maafitha a borithi mauma na kibarua kiritu gia kuharagania kirindi kia rurungani aria mahiukitie ritana ria mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga ria kururungana gutetia kwambatira kwa thogora wa muturire. Maundu mathukire thutha wa umwe wa arurungani kwerekana kuhurwo rithathi na maafitha a borithi na gucungiriria barabara na kuhingwo kwa ihinda na miaki gwakio. Thutha ucio andu angi eri mahurwo rithathi gacagaca-ini ona gukua na gwakiriria mirurungano na makiria maafitha a borithi hinya aria metirie uteithio wa maafitha makiria kuma kaunti-ini cia Nairobi na Machakos. Mahua ma kugemia barabara ino migiko ya kugayania barabara ya Mombatha neno ya expressway tinerisha guthukagio ni arurungani aria macokire gwakia miaki makiria na matina na kuharagania mihango ya ukui na uthii. Nyara ya mura kundu kuingi cacini na ndathi ya thiriba ni kuo ringi ndwaraga uguo riu kuma thaa 3:30 nyuma haria city cabanas na kinya thaa ici ndi haha no nyambire kwihithana kuria thirikari ni yako wega muno guturehera thirikari. Nimesimama from pale Katani Road kuanzia saa 4 sasa ndio tunapata kufika Mlolongo, so imekuwa tu mess the whole day. So we just hope tunaambia tu wa Kenya to maintain peace. Kama ni demonstrations tufanye tu peacefully, tuache kuharibu mali ya watu. Kumana muhatikano munene wa ngari barabara-ini ino athii aingi magitiria thabari ciao na amwe magicaria njira ingi cia guthiira. Ngari imwe iria irerikana ni ya maabitha a borithi ni mundirio mwaki hindi ya mung'ethaniro na arurungani rĩrĩa maabitha a borithi macokire na hinya muingi na guthararia arurungani makihuthira ndogo ya guita maithori. Indo cia muigano utari urakũrĩkana nicio ithũkangĩtio na gucũngĩrĩria wanangĩki munene barabara-ini ino ĩrĩa thirĩ wayo utari urambĩrĩria kũrĩhwo. Andu angi eri marerikana kuhurwo rithathi na kuragwo tauni-ini ya Kitengela na ungi umwe kuragirwo tauni-ini ya Emali. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Makiria ma kwirwo 10 manyititwo matura-ini matiganite ma kibira makigwetanio na ciiko cia wici na kwagagia muingi metwite arurungani. Maabitha a borithi matinda makihitana na nyanake iria ikwagagia athii a maguru na matereba a barabara iria ithiururukiirie kibira ta uria Jenga wa Wambui aratariria.
thainya Kibera County ya Nairobi, maofitha borithi magikinya kuhoreria na kugiria arurungani aria mauma na matanya ma guthie tauni ya Nairobi marorete Ngong Road. Na thutha wao guikara sheba kungethanira na uria wothe wina mageria ma kuhituka, arurungani aya makahuthira wara na handu ha kugera barabara toria ukoretwo wi mutugo makagera njira ya reri. Borishi na mwene burieno ni amwe aria mekorete gatagati ka arurungani aya kihanyukio na ihenya otoria kwahotekeka niguo itigekore moko-ini ma nyanake iria ikuhitukaga na kiria giothe macemania nakio. Thutha wao gukinya barabara ya Mbagathi, rurungano gacenjia na gutuika jama ya kuya ngari no muthemba wa Subaru, mwene agitigwo atari na wiki tiga kureka maiye kiria giothe marenda mamweherere. Na thutha wa kurikania neyo magetha ngari ingi mangihithukira, no rita riri makona ngari iria turi maihuirwo ni urume na marakara magaturugamia. Twende okay. Pinya gari. Pinya. No ona tutarugamite, mwanake uyu aroneka akigutha ndereba na shufa niguo ndagathie handu, no ikagiriririo ni gicicio kia mbere. Ciiko ta ici cia ngari kuiyo na ehitukiri guborwo kiria giothe mari nakio nicio icungiriirie maofitha borithi kuma Rang'ata gutabania mungururio muhiu wa kuhetana na nyanake ici. Othe makarigishirio mugunda-ini uyu barabara-ini ya Mbagathi, na aria thiko ciao igukinyite 40 matinahota gukorwo maruga ruthingo-ini ruru tiga o mehithire mbembe-ini ici uria manyitirwo umwe kwa umwe ta gitono na angi makiumira magiciria matikumenywo ni maofitha a borithi makanyitwo. Songeni kidogo hapa. Na taya manyititwo na thimu ithatu iria maugite ni ciao, no thutha wacio kuhorio na makorio magwatie makoneka matioi ona kuri igwatagirio. Shira hamwe no thuthuria makiria uguthie gutwithanirio ceceni ya borithi ya Rang'ata. Mururungano cungiriirie nditimurano nene gatagati ka arurungani na maofitha a borithi, kiuria kinene akiri thayu wa aria me mururungano-ini uno kuona kwina moete kanya ga gukorwo makigetha kundu matarahandite. Ngiribotera Inooro TV kuma Kibera County ya Nairobi, Stago Jenga Wabui. Turio ici ciĩgiĩ mĩrũrũngano andũ 15 nĩ mararigitirwo thibitari-inĩ wa Jaramogi kumana na nguraro iria magĩte nditimũrano-inĩ gatagatĩ ka borithi na mũingĩ mwena wa Kisumu. Kaunti-inĩ ya Meru nakuo mwandĩki ũmwe wa mohoro nĩ agurarĩte gũkũ borithi magĩthatia mageria ma atongoria a Azimio matongoretio nĩ Martha Karua gũtwarithia na mbere mũrũrũngano. Riboti ici na ingĩ kuma kaunti itiganĩte tũharĩrĩirio nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ mbica cia thogothogo iria yatinda Kisumu, borithi making'ethanĩra na arũrũngani matongoretio nĩ mũnini wa gavana Matthew Owili. Kibarua kiritu harĩ maabitha a borithi arĩ kũrigĩrĩria arũrũngani aya arĩa makumĩte mwena wa Kondere kũingĩra taũni-inĩ ya Kisumu. Arũrũngani aya makĩtie mĩaki na kũhinga barabara nditimũrano iria icũngĩrĩirie andũ 15 gũkomio thibitari-inĩ wa Jaramogi Oginga Odinga marĩ na nguraro ngũrani. O mũrũrũngano ũyũ ũgĩthiaga na mbere mwena wa Juakari o gũkũ Kisumu, onjoria nĩ mathiĩte hathara thutha wa mwaki gũtuthũka na gũcina biacara ciao. Kaunti-inĩ ya Siaya nakuo mĩhango yatinda ithararĩte, aikari makinyita itemi mũrũrũngano-inĩ ũrĩa ũtongoretio nĩ Speaker George Okonde. We are here to confirm to you that the people of Kenya gave upon themselves the right to picket. Nakuo Busia ũrĩa warĩ gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, George Wajakoya na atongoria angĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ mahamurithĩtio nĩ borithi hamwe na gĩkundi kĩa nyanake ikĩregana na mũrũrũngano ũyũ. Tulitumia njia nyuma tukaingia town, na tulipoanza kuongea na wananchi pale kwa stage ndio wakatoka hapo. Gari yangu ukiona wamepika risasi, na pia tulikuwa na goons wengine ambao polisi walikuwa wanatumia, wakapika mawe
naona vile kari iko. Kuraihu na gũkũ kaunti-inĩ ya Meru, atongoria Azimio One Kenya matongoretio nĩ Martha Karua, Peter Munya na Jeremiah Kioni matinda makĩhũmania na maabitha a borithi. Mageria mothe ma atongoria aya ma gũtongoria mĩcemanio ya mũingĩ ona kana kũingĩra taũni ya Meru matinagĩa na matunda. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na mwiroreri nĩ tũgũkũmenyithĩtie atĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ atũmĩte ndũmĩrĩri agĩkũmithia mĩrũrũngano ĩyo kũrĩa augĩte thirikari nĩ yathĩte honge ciothe cia ũgitĩri na cia ũcirithania gũikia ngono na gũthitanga andũ arĩa othe maragwetanio na mĩrũrũngano ya ũmũthĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki, arĩa maroroterwo mahĩtia nĩ hamwe na arĩa mangĩkorwo maheanĩte mbeca cia kũbanga mĩrũrũngano kana gũteithia na njĩra ingĩ o cio. Minister Kindiki agwetete Raila Odinga na ateti arĩa mamũthiũrũrũkĩirie akiuga nĩo mabangĩte na gũtabania ciĩko iria icũngĩrĩirie ũthũkangia wa indo, nguraro na njũragano iria cionekete. Na tũgĩthiĩ na mbere, ũmũthĩ ũkui wa mũingĩ mũthenya wa ũmũthĩ watinda ũthararĩte kũndũ gũtiganĩte thutha wa matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ kũiga mĩrothi magĩtetia mendekithia ma minista wa barabara na ũkui ma matereba gwĩkithagio kĩgeranio kĩngĩ rĩrĩa marerũhia marũa. Kũmwe matereba aya matinda magĩthaka mĩthako ĩtiganĩte iwanja-inĩ cia ngari. Karo Kĩnyugo Mwaura arĩ na riboti ĩno makĩria. Gũkũ ngari cia gũkua mũingĩ cieheretio iharo-inĩ kũrĩa irogamaga, matereba na aruti a wĩra a ũkui wa mũingĩ taũni-inĩ ya Nanyuki mahũthĩrire iwanja ici kwĩnogora na mathako matiganĩte, kũrũga, kũingatana o nginyagia gũcindana mahenya. No na gũkĩrĩ ũguo, marauga mathako maya ti ma mwago, no nĩ makuonania ũregani wao gwĩkithagio igeranio makĩerũhia marũa ma ũkui wa mũingĩ. Ndathikĩrĩria ngaigua matereba aya nĩ arakaru mũno, ona ene ngari tũtirĩ akenu, tondũ rĩrĩa gũgũtuĩka atĩ andũ mathiĩ igeranio-inĩ rĩa kerĩ, no kaigua ndereba no kũgwa maragwo igeranio icio mareka. Weka rĩa mbere nĩ ũraiguĩrwo, no weka rĩa kerĩ ũgatuĩka atĩ license yaku nĩ ya set aside. Koguo thĩna ũrĩa ũgũkorwo ho nĩ harĩ ene ngari na matereba. Ũmũthĩ ndigwĩciria kũrĩ ngari ona ĩmwe ĩrĩthiĩ, tondũ wathikĩrĩria na thutha no mũbira ũrathakwo kũrĩ andũ angĩ mararũgama Birigan. Koguo ũmũthĩ kĩwanja kĩa Nanyuki kĩhanire stadium, tondũ andũ ti akenu ona matiragũra mũbira atĩ nĩ ũrĩa makenete. Na kuo taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, thitĩnji yagarũrwo na gũtuo kĩharo kĩa mũbira. Matereba aya makiuga matigũcokereria mĩhang'o ya ũkui o nginya rĩrĩa mendekithia macio megũteanĩrio kaimana. Ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa mũgomo nĩ ũndũ our drivers kwĩrwo macoke cukuru marinio, mũndũ akĩrinio marũa ambe acoke cukuru. Agute ciringi 12,000 nĩgetha akorwo agĩcoka cukuru nĩgetha etĩkĩrio gũkorwo license yake ĩkĩerũha. Na rĩu tũrarigwo tũkwambĩrĩria ha na tũkũrĩkĩria ha na tũthiĩte kilomita ta 4 magũrũ na tũtirĩ tũrona ũteithio wothe. Aumĩte nginyagia mũkũrũ-inĩ agacoka gũka gũterwo Rũrĩng'ũ na arĩcie Nyĩrĩ mawabici-inĩ. Niĩ ndikũĩ ka kwĩna mũgomo, ndokire kuma rũcinĩ atĩkĩrie mĩhang'o yakwa. Na makĩria ona ngũthiaga mĩhang'o njoke ciĩ thibitarĩ tondũ mwena ũyũ nĩ ũrona nĩ mwena ũkwendaga kuonwo nĩ ndagĩtarĩ. Ũmũthĩ kahũa nĩ keru biũ. Ũmũthĩ customer marathiĩ gũthiĩ na ndũkenete mũno. Na kuo kaunti-inĩ ya Kiambu, matereba thitĩnji-inĩ ya gũthiĩ Nairobi taũni-inĩ ya Thika marokire wĩra o ta mũtugo, no ũnyihu wa athii watũma wonjoria wao wĩkururie. Thikũ cia kawaida rĩ tũkoraga thima twetereire, no rĩu nĩo tũreterera gũkũ na nĩ tũmagire. Ta rĩu ĩno hĩrĩ na iraigi metarĩ ragĩa mũndũ wakwa. No tũrakĩũmĩrĩria, tũtirĩ kũndũ tũgũthiĩ, tũgũikara gũkuona no tũgũthiĩ na mbere tũgĩethaga athii. Ũmũthĩ no inyihe tondũ rĩrĩa rĩngĩ tũthiaga 4 ũguo, no rĩu ndĩrona ta ingĩthiĩ 3 gũgĩtuke tondũ rĩu thaa ici tũgĩkorwo tũgĩthiĩ ona ta ya 3 ũguo. Na kuo mwena wa Nyahururu,
Ukui wa muingi uthire na mbere utagutharara guku muikariri gite wa sako ya matatu ya Fuenti akiuga aruti a wira ruhonge-ini ruru no nginya mangietha mushara wao wa o muthenya. Ona gukiria uguo maroria thirikari gucaria njira ingi cia kuhurana na mitino barabara-ini tiga gucokia matereba kirathi gwikithia igeranio ringi. Ni twaramirie barabara na barabara citu andu aria mendagiria mikira-ini ya barabara magerie kweheherio nigetha ngari ona ingite mwerekera nduri mundu ugukora uguthaka na ngari yaku kou na no ikurugama no riu twakorwo andu marenderia ha mukira-ini hari andu anduthi marugamite haha nduri undu uri hota ingihura kuguru uguthio marangite ati kwenda gwaku na tuikare thi na utumonie ati accident tu maundu macio marauga ati mari test ndereba utwaro kametha-ini atwaririe gakari ri hau guti accident yagiriria mekira kamera ngari-ini ona ngari ukone ukigwa ri ikugwa na kamera iyo koguo hati undu mareka matutangikare tumonie thina wa accident 1 2 3 4 turanie ati tugwika atia iyo no wanja. Mendekithia maya ma gwikithia matereba igeranio ringi makiruhia marua ma gutwarithia ngari mokite ni undu wa uingi wa mitino na ikuo barabara-ini. Ngiribotera Inoro TV, Getwa Karo Kinyugo Mwaura. Thengio Karo Kinyugo Mwaura na uthiete na mbere na kwirorera mohoro ma Ndurumeni gukinyiria hau tukinyite twambe twikiria o hanini tu no ni turacokereria na tugicokereria. Kenya na Iran gwikanirira ngirimiti 5 cia uiguano honge-ini cia githomo na wonjoria. No, kila kindu. Thabki special. Introducing Thabki in Kamba. Thabki, kwani wamba goyu? If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thabki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu, ekatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa, na ndikwenda kwenda na harusi yenu. Ntakitale ni etie, andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwitu bwa mituki. Watch Thabki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Ni urenda kuhita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ni ukwenda buroti ogwa kanyumba cia gukomborithia, hostels, go downs, Airwave Properties Limited. Twina commercial plot cia 50 by 100 Juja Township, Waima, Thika Superhighway. Buroti ici iriganitie na JKUAT University nayo barabara ya rami ya kuma Juja guthii Gatundu igereire mugunda thiini. Juja Town nyumba itire ciaga akombori nayo rent nĩ njega. Thogora ni milioni 4 nginya milioni 8 kuringana na haria broti iri. Oka Unicity Mall first floor. Hura thimu iyo iri screen-ini yaku. Airwave Properties Limited. Mugoda no title. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium
Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa Ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. We mwega, ritwa riakwa ni Bishop JJ Gitahi. Ndi haha nigetha ngumenyithie ati ona tukirigagirira muoyo kwina magai mangi guku thi maria Ngai atuigiire. Na nikyo ndi haha niye mwene Bishop JJ nigetha ngurehere ngundu itari ndugurie guku mwena wa Mombasa Road, Konza SGR. Broti citu ni cia 50 by 100, turakwenderia ciringi 450. Ukariha deposit ya 1,100 na shingi urihe na ihinda rĩa mĩeri 6, na nĩ niĩ mwene ndirakwenderia. Nĩguo kubuku broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kuhitukira namba 0745 950 930 kana ucere wabici-inĩ citu haha Kiambu Road, Ridgeways, nyũmba ĩtagwo Ranfield Arcade, kũriganĩra kanitha wa Catholic. Muriega ni njitagwo test no muthirenda kumunyita ugeni thiini wa tabarira yakwa njeru etagwo arume mendaga atia. Nie ndena rutha rwa kwihinga onake ni aramenya ni ndirehinga na ndanangiria wewe ukunjira ndikehinge Mahira ai kweli moria ndirairio ni mutumia ungi ati kugia na muiritu muthaka ni ta kuhanda kigwa cukuru-ini ciana ciothe iria ithia ikiunaga kienyu. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Tugakwamukira o ringi mitambo-ini tuthie na mbere na mohoro. Mabũrũri ma Kenya na Iran nimekanĩrĩire ngirimiti 5 cia ũiguano iria irahutia honge itiganĩte na iria itanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũmatia ndũgũ ya thirikari ya mabũrũri maya merĩ, o hamwe na kũgacĩrithia thũgũrĩ gatagatĩ kamo, kũgacĩrithia thũgũrĩ ya macani, o hamwe na waki wa kĩganda kĩa ngari mwena wa Mombatha nĩ mamwe ma maũndũ marĩa President wa Iran Ibrahim Raisi eranĩire gũkinyanĩria bũrũri-inĩ wa Kenya thutha wake gũcemania na President William Ruto, ta ũrĩa Kate Muthoni aratarĩria. Themwe cia kiroko niguo President wa bũrũri wa Iran Ibrahim Rais ekinyirie thingire-inĩ wa Iregi kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa amũkĩrirwo nĩ President William Ruto thutha ũrĩa atongoririe mĩhang'o ya gũthũrima ngandi ya gĩtĩo. Thirikari cia Kenya na Iran ikoretwo ikirutithania wira kuma mwaka wa 1963 na hindi icera riri ma president a mabũrũri ma meri ni maiguithanirie gwikiranira ngirimiti 5 cia uiguithanio iria irahutia honge itiganite ta biacara, urimi na ukinyaniria. President Raisi and I have witnessed the signing of 5 memoranda of understanding on cooperation in information communication and technology, fisheries, animal health and livestock products, and investment promotion. These memoranda will enhance and further deepen our bilateral relations for sustainable growth and development between our two countries. Kuona bũrũri wa Kenya wendagiria bũrũri wa Iran macani na kahũa, naguo bũrũri wa Iran ũkenderia Kenya maguta, kapeti na macini itiganĩte, President Rais augĩte we na President Ruto nĩ marĩ na itanya rĩa kuongerera thũgũrĩ gatagatĩ ka mabũrũri ma merĩ na gĩcunjĩ gĩa 10%. None of us is satisfied with the current volume of trade and the current economic exchange between countries. The target that we have set that in the first step, it should be multiplied by a tenfold increase in comparison to current volume of trade and current economic and trade exchange. Oho President Raisi augĩte bũrũri wa Iran nĩ werutĩire gũtambĩria bũrũri wa Kenya ũtaramu wa gũthundũra mitambo ya kĩrĩu na ũgĩ wa science. We are ready to declare our readiness to share our experience with Kenya and its the dear people of Kenya. We have a wealth of experience in the field of economy and science and technology. Rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere President wa bũrũri wa Iran aracera gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ihinda-inĩ rĩa mĩaka 11 mĩhĩtũku, kũrĩa thutha wa gũcera bũrũri-inĩ wa Kenya, President Raisi agũcera mabũrũri-inĩ ma Uganda na Zimbabwe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.
Kungina kuo uma muthenya wa gatatu wa ikereka ria kana ria guthikuria miri mutito-ini wa Shakahola. Kuringana na munene wa borithi mwena wa gicua-ini, miri 12 niyo ithikuritwo umuthi na gukinyeria andu aria makwite ngero-ini ya mahunjio mogomu ma Paul Mackenzie nginyagia 372. Andu aria mahonoketio nginyagia riu ni andu 95 na aria manyititwo ni 37. Miri iria irikitie gwikwo thuthuria niguo kumenya kiria giacungiriirie ikuo ni 253. Ataramu a urimi kuma kambuni itiganite ni mambiriirie mihango ya uthuthuria wa uria urimi wa mucere gicigo-ini kia ubunge gia Tharaka kaunti-ini ya Tharaka Nithi ungihimbirio. Mageria-ini maria mekitwo arimi maugite ni monete ati urimi uyu no ukorwo na kiguni. Ni mucemanio wa arimi kuma gicigo-ini kia ubunge gia Tharaka na aria makoretwo makirumanirira na mathomo ma urimi wa mucere. Mathomo maya makionekana guciara maciaro kuona migunda iri urimi uyu ukoretwo ukigererio ni onanitie maumirira mega. Ukulima wa mchere, it was the first time na nimeona inaendelea mzuri. Nimepanda na nimeona haitaki mvua mingi, ndio tumepanda kama imechelewa kidogo, na tumepanda wakati wa mvua na inaonekana inatoa na itatusaidia kulingana na hali hile tunahitaji mchere pali ya kwetu. Aria maheirwo kanya ga kuhanda mucere uyu maugite mauhandire mbura irikitie kuringa, undu uria wonanitie no wike wega makiria riri gukoretwo no cenjia wa riera. Mie uweke maji kama ikikosekana kidogo, alafu unavuna mchere yako. Haina changamoto mingi na haina magonjwa. Ni ajua huko atuya kwa kupanda mchere tena. It was the first time. Yes. Ile imenivutia kwa kulimaji kwa mchele ni chakula ya nyumbani. Kwa sababu wakati mimi nanunua mchele wakati nataka kula mchele sina pesa, lakini nikiwa naye nyumbani na hiyo nitatoa kwa boma alafu nifike. Ile ambao unaweza kuwa kama vile unapanda mahindi, unapanda ngano ama unapanda mtama ama mawele, na unakuwa within a very short period, ile tunaita short early maturing. Kwa hivyo within 3 months unakuwa umevuna mchele wako. Ihoya riao kuri thirikari ya kaunti ni mateithia na uria mangikorwo na mai ma kuigana ma kurima niguo magunike na mathomo maria makoretwo makiheo megie urimi uyu wa mucere. Girifo tera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Negutumukite ndugamano mugunda-ini umwe uria ukoretwo na ndugamano itura-ini ria Red Soil mwe kaunti-ini ya Kirinyaga gatagati ka borithi na aruti wira aria mekurokete kuo kuruta kibarua gia kuhanda mucere. Ndugamano yambiriirie riria aruti wira aya maregeire mugunda-ini uyu thengia wa kwirwo maume gukirikana ni wa thirikari ona gutuika kwina mundu ukoretwo akiuga mugunda uyu ni wake. Riboti ino tuhaririirio ni Boni wa Thuku. Kurokete ndugamano mugunda-ini wa eka 12 itura-ini ria Red Soil Mwea, aruti a wira aria makoretwo makiroka guku kibarua gia kuhanda mucere making'ethanira na maabitha a ugitiri. Mugunda-ini uria ukoretwo na ndugamano ya no mwene gukirikana ati no wa thirikari, indi aria makomborete makirima maugite ati makomborete kuma kuri mundu kiumbe. Ngoretwo ngirima mugunda uyu wa mutumia angomborithagia otho ni arakwire after 2 years. Na nikora kionekire andu mange maruga mugonene wao no makeroro through right documents akoro matina cio na migunda mita mingi andu makithia kwa land registry kana igoti-ini. Kamiti ya mwanya ni iriga guthundurwo niguo guthuthuria ndugamano ya mugunda uyu nona matarikitie wira wa mihango ya mugunda uyu ni cokereirie aria makomborete makiuga ati gutire gitumi gia kugiria marime. Mundu gioka na koti yonda igoti-ini no nyumire njathekere igoti no andu magiuka babitukite makaja tiumira ndebati kumira no korwo no guka koti yonda ya igoti-ini ni no nyumire guku na ndi igoti
njigore ukiuga thutha wa maabitha borithi gwikinya mugunda-ini one mathire aruti a wira kumira undu uria matigite na marakara maingi koguo andu aya no nginya riu twenda at least tuiguirwa tuthi na mbere na kurima migunda ni macindanage nayo na kuu no ithu turi na mbere na kurima tukirihago kiria turathukuma niguo twirite gutumiria ngabura itugwika atia tutethie street-ini kwendia nigetha ati tuone gia kuria ithu ni atwitikirie turute wira uria Ngai aturathimire wa moko maitu maugite ati kuma ria mambiriirie kwamurithio mugunda-ini uyu makoretwo matari na gwa kuroka wira na kuhatiririka magetha gia kuria tukiambiwa tutokee hapa ni kama niambie bibi yangu jioni atokee ende atafute mwanaume ndio tupate kitu ya kula ndio watoto hawatalala njaa kusema ukweli tukue tumetokea kwa kazi huko anafanya hivyo kwa nini anatukosea kwani nataka sisi tuende tukaimbe tu wawe ando-ini ha Inooro TV kuma Red Soil Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku na tugicokereria timu ithathatu ni ikinyite bururi-ini niguo kunyita itemi mbitikaine cia rugby iria ikambiriria wikendi tigukuhiriria bypass Asha ni kuhutia Greater Eastern Bypass Ruiru Murera RV Properties Limited twina broti cia 40/60 Ruiru Murera na mugunda uyu ukomeire Greater Eastern Bypass no ake mucie kana nyumba cia ukomborithia tondu bypass ino yekirwo rami broti ici nicio cikahaica bei makiria thogora ni 1.9 million na cio title deed cie tayari no kuona broti kuriha na kuinuka na title thimu ni 0740650650 kana utusherere Ruiru Town Star House gorofa ya kana kurigania na Ruiru Bus Park RV Properties Limited. The best investment on earth is RV. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria mohigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita ni tuya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twina rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Karibu Juma mwanangu. Asante sana baba. Karibu. Nashukuru. Karibu mami. Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni ni wapeleke Top Care. Hapa ndio Top Care. Karibuni sana. Hapa Top Care. Tuna mugunda juja wa 595,000 na Joscan 495,000. Tusherera Ruiru Town Greek Towers kana tuhurira thimu o riu 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Imara Lands Investments Limited ikoreto eremia ketatu ya uheani wa title deed kore we moigithia Jumamothi mweri mirongo na kenda the 29th of July neturagwetira igogona inere ya uheani wa title deed ne Korea Maxland Hotel Juja. Reu tukureheire 3% anniversary discount Joska 499,000 Nakuru, 295,000 Nanyukie, 225,000 Matu, 200,000 Horazimo, 0717-444-333. Mara Land Investments Limited, Shamba kwa wote, title deed kwa wote.
Na twacokereria na riboti cia iharo-ini. Njorua nguthi muthako-ini wa tennis mwena wa atumia Iga Swiatek ni arudetwo ikereka-ini ria quarter finals na uguo ndegutetera thumbi yake mathako-ini maria marathie na mbere ma Wimbledon. Thiini wa Swiatek aronirio rukungu ni muthaki Elina wa Ukraine na seti 7-5, 6-7 na 6-2. Timu cia muthako wa rugby wa thaki aria matakiritie miaka 20 no irathie na mbere gukinya guku bururi-ini niguo kunyita itemi macindano-ini ma mbeteka cia gonya Jumamothi yukite kiharo-ini kia Nyayo. Timu cia America na Spain nicio cia ikuhi gukinya na ni gatagati ga timu 6 cia kuma nja iria ikinyite. Timu ya Scotland ikang'ethanira na Zimbabwe na neo makarika kiharo-ini mari a mbere guku Uruguay igithima na hinya na America. Timu ya Spain igathaka na timu ya China nao athaki a timu ya mucii Kenya matitimurane na aruna ao kuma Samoa. Na tugicokereria na thiini wa Ndurumeni turaraniria na ndagitari Joyce wa Mishwe iguru rigi riboti ya migendere ya a Kenya iria iriga kurekererio ni ruhonge rwa ndari. Otigane na ndege wewe uratuthukiria maisha Neisa jamana ndohio kuma kafatini ito ya tafarira cia thinema. Gatho cia mwanya mwiroreri na nituoka mwena uyu ungi wa studio nego kumenyithetie ati muthenya wa umuthi thiini wa tafarira ya Ndurumeni tugukorwo na ndagitari Joyce wa Mishwe kuma kuria ministry ya ugima wa mwiri tukiaririria maundu matiganite maria mareyumiririe riboti-ini ya ugima wa mwiri iria irarekereirio ni unyitaniri wa honge itiganite hamwe nacio ruhonge rwa ndari na ruhonge rwa ministry ya ugima wa mwiri. Ndagitari Joyce, karibu sana kwa Inoro TV na ni murarekereirie riboti yo kiumia kihituku. Hihi no tutaririe fata wa riboti ino makiria ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri ni uriku? Okay, thank you muno Gathoni gutuke na Inoro gutuhe kahinda gaka guka guthathaura riboti ino. Makiria muno riboti ino tukoretwo tukiruta wira na ruhonge rwa KNBS, Kenya National Bureau of Statistics, na ruhonge ruru ni ro lidaga uthuthuria uyu arafu ukaruta wira na ruhonge rwa ministry ya ugima wa mwiri na honge ingi cia thirikari. Riu uthuthuria uyu ni wa bata muno tondu rita ria mwisho uthuthuria uyu wekirwo wari 2014 na
wekagwo o miaka ĩtano na nĩ ũrona rĩu nĩ twahĩtũkĩtie mĩaka ĩyo kwoguo nĩ tũkenetio mũno nĩ tũrahotire gwĩka ũthuthuria ũyũ na tũragia ciũria nĩguo tũhote gũkorwo na ũhoro wa maũndũ maingĩ ta ũrĩa andũ maraikara mĩtũrĩre ya andũ maybe kũmenya kana nyũmba andũ mena thitima mena maĩ matheru kana andũ nĩ maratũmĩra internet arafu twaingĩra ũgima wa mwĩrĩ tukoria ciũria cia mũno twetaga ũthuthuria ũyũ ũthuthuria wa atumia na ciana tukoria ciũria kuma rĩrĩa mutumia ena ihu kana nĩ athiaga clinic akatungatwo arafu agũciarĩra kũ kana agũciarĩra muciĩ kana agũciarĩra thibitarĩ-inĩ mwana aciarwo nĩ akũheo chanjo arafu nĩ akuongithio nĩ irio irĩkũ akũheo nĩguo akũre wega arafu tukaingĩra hau tukauma hau tugathiĩ rĩu ũgima wa mwĩrĩ wa adults na tukoria ciũria ngũrani cia maũndũ maratũthĩnia in terms of disease bũrũri-inĩ ũyũ witũ ta tũtingĩaga kũria ũhoro wa HIV mũrimũ wa mũkingo mũrimũ wa malaria mũrimũ wa TB na mĩrimũ twĩtaga non-communicable diseases na thĩinĩ wa hau twĩna mũrimũ wa cukari mũrimũ wa pressure na nginya depression nĩ tũroririe na ndagĩtarĩ nĩ tũgũka hau no mũgeka ũthuthuria mũkĩringithania ũthuthuria ũrĩa wĩrĩga gwĩkwo na ũyũ wa ihinda rĩrĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ mareyumĩririe maragegia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ maũndũ hihi mũtarerĩgĩrĩire okay kwĩna maũndũ maingĩ first of all nĩ tũronire ona rĩrĩa covid yokire kwĩna andũ maugaga tondũ rĩu covid nĩ yoka ũtungata thibitarĩ nĩ ũgũthiĩ thĩ but nĩ tũronire maũndũ ta chanjo ta ya ciana it remained at 80%. Maũndũ ta atumia gũthiĩ kũheo ũtungata matanaciara nĩrongererekire arafu maũndũ ta kũheo ciana atumia rĩu nĩ marathiĩ thibitarĩ makĩria rĩu kuma 2014 twarĩ 66 rĩu tuthiĩte gũkinya 90%. Ningĩ rĩu ona nĩ tũrona tuirĩtu tũtũ tũnini tuitũ twa adolescents kũgĩa ihu matiragĩa ũrĩa magĩaga tene nĩ ũrokire thĩ to 15%. Arafu maũndũ mangĩ nĩ ta rĩu nĩ tũrongereire ciũria cia kũria ũhoro wa non-communicable diseases na hau nĩ tũraroraga atumia kana nĩ mathiaga gũthimwo cancer ya nyondo na cancer ya nyũmba ya mwana cervix na turona atumia aingĩ marathimwo na hau nĩ kaũndũ tũngĩenda tũrarora ta rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ tondũ cancer icio igĩrĩ nĩcio cithĩnagia atumia mũno bũrũri-inĩ ũyũ koguo kau nĩ kaũndũ tũronire tũkũbatara kũrora nĩkĩ atumia matarathimwo ningĩ twarora bima ya ũgima wa mwĩrĩ no mũkenya tu ũmwe harĩ Kenya ana mena bima ya ũgima wa mwĩrĩ na mũno nĩ NHIF no twende Akenya othe makorwo na bima ya ũgima wa mwĩrĩ tondũ rĩrĩa mũndũ arwaraga na nĩ njũĩ onawe nĩ ũkoretwo ũkĩingĩrwo grupu cia kũhotha mbia tondũ mũndũ e thibitarĩ mũndũ no arware mũrimũ na ũnine mbia ciothe iria ciĩ nyũmba ĩyo koguo nginya ciana rĩu ciage gũthiaga thukuru andũ matingĩgũra irio koguo bima ya
ya ugima wa mwiri ni ina fata muno. Na ndagitari ni wahutiririo uhoro wa kandi iria mundu ahuthagira gukorwo agietha motungata ma urigitani na ni wauga andu aingi ni aria marahuthira kandi ya NHIF no na tukirora kuringana na uthuthurio uyu ona gutwika NHIF ni kirehagia marihi marithi ona gutwika kuri na mugaruruku marendekithio niki gitumite andu mage kwiyukia maundu maya ma kandi ta NHIF ona tukimenyaga ati wona mundu arwara andu a family mahota gutigwo na murigo murito wa kuriha thibitari. Daike nyambiririe kuga first of all 25% turonire ni kuongerereka tondu 2018 ni twathimite githimo kiu na tukiona ni 18%. Koguo ni gukoretwo na mikakati thirikari erutete niguo andu maume kuma 18 to 25%. But kiuria kiuoria ni kiega muno tondu one gukwira uria tuonaga ti ati ni gwikitwo ati uthuthuria kuria andu niki mutaraingira mutara ya ndika bima ino ya ugima wa mwiri. Andu ni mahuthagia maundu ma ugima wa mwiri na ukona mundu young euragia niki fataire kugia bima ino ya ugima wa mwiri na ni ndiri ndarwara. Lakini no amenya ndungimenya niri ukarwara ninge kwina andu aria akuru no makorwo matari na mundu wa kumarihira no wauga ni bia nini but bia icio tinyoneki kwa certain groups na nikio thirikari irageria kurora uria egi make sure that bima ino ya ugima wa mwiri ekukava kila mundu bururi-ini uyu andu aria maheagwo bia kana managa bit more marihire andu aria matari na bia because at the end of the day bima ino ne important ne ena fata muno tondu wa group icio wonaga. Na hihi mweta ruhonge rwa ugima wa mwiri ni mugeretie kurora kana hihi aria mena kandi ici taringi mathie gwetha motungata either kuri na moritu ma gukorwo makirihirwo kana matirarihirwo kuringana na uria meregereire na mundu agakiona uria wena kandi na uria utarire taringi gutire na utiganu. Riu uria ndauga ni tukwika uthuthuria ungi niguo riu tumenye maundu ta mau urauga but iyo kandi ni rutaga wira tondu ona ni ndimitumagira koguo ni andu kugia trust thirikari-ini na ithio ona ithio ni turera NHIF mwareherwo icio bia mugacitumira wega niguo ciga teithia Wanjiku. So neto gwika uthuthuria ungi riu kumenya niki tugika niguo tume riu kuma 25 to 85% kwagirirwo by 2030 tukorwo na at least 85% a Kenya mena bima ya ugima wa mwiri. Na ne watu tariria ati kiuria kingi muroragia andu aria moririo ciuria ni uhoro wigi ugima wa meciria kana kuingihirwo ni meciria na kwa hinda riri turona kuringana na riboti iyo ati mundu umwe hariana hihi ana corona thina ucio wa gukorwa kingihirwo ni meciria kana murimu ucio na kwa hinda iraihu tukoretwo tukiona mundu wena thina ucio taringi afandikagwo maritwa ta muguruki agakorwo na ndangitwarwo handu gwetha urigitani kana utaro thutha wa moimirira maya mwita ministry ya ugima wa mwiri mugwika atia nigetha kweheria ciugo icio cifandikagwo andu aria mena thina uyu. Okay, kwanza riu ripoti ino uria ironania atumia 4% nio mari na meritwo na ndagitari ati no makorwo na depression kana anxiety alafu 3% arume. Ni twa expectaga kuona namba nyingi tondu wa uria maundu mahanaga COVID rira twari na COVID. Okay, ona riu bado not na COVID lakini turamenyire guikara nayo. So rira tuonire 4 na 3% ciuria iria tureoria niki why niki tutanona namba icio cie nyingi lakini mundu murwaru depression ona ndahotaga
kwimenya depression area itwetaga clinical depression ndahotaga ona ndangihota kwihuria ciuria ici tworagia so na rege ona waria na adagitari aria experts na ndwari ici magukwira andu aya matiendaga kumenyekana koguo kiria tureka ta ruhonge rwa ugima wa mwiri ni one gwika kumenyithia andu kurwara meciria ti kindu kiuru no ndwari ta iria ingi na mundu ni agereirwo kwiyumiria agacaria mundu wa hakuhi angiaria nake kana agathie thibitari na thibitari already ginya andu aria marutaga thibitari ni moe woka wagereirwo gutreatwo atia niguo ndukaigue ati ni wemena so ugo niguo tureka arafu kwina strategy nyingi twandikite ku recognize ndwari cia mutwe cia hakiri ni ndwari ta iria ingi na niguo ciheo resources iria cibataire gutreatwo uria ndwari mundu arwarite ndwari ici ingi atreatagwo but muno ni mundu kwimenya na andu aria around kumenya mundu uyu ti ndari handu hega na kumutwara immediately for agitirwo na atungatirwo na ni wauga ona madagitari ni maugaga andu aria mena murimu uyu ona matirenda kumenyekana hihi ni murorete na thutha mugeciria mwita ruhonge rwa ugima wa mwiri taringi namba ici cirokire uthuthuri-ini uyu taringi uguo tiguo kuhana kuria muingi-ini tondu taringi mundu ni oririo kiuria kiu kana mundu wa nyumba yake akiuria no akiaga kwiyumiria okay first kwambiriria riu no kuga uthuthuria uyu ni rita ria first turoririe ciuria ici cia maundu ma ndwari cia akiri ta depression ni kuonania fata ya ndwari ici kwa ruhonge rwa ugima wa mwiri na turendaga guthima turendaga kumenya ni andu aigana Kenya makoretwo makirikana mena depression ti depression ya wewe ukira ukauga ni ndiraigua day down but depression area uthimetwo na ndagitari agakwira wina depression koguo riu haria tuona 4% 3% tina bairia nyinga ti nyingi uria tura expectaga but how ni ratwira kwina Kenya already mena thina uyu na mafataire kufagirwo niguo riu monio niguo maheo utungata uria ufataire so twathie nyumba kuria ciuria ici of course okoro we murwaru kabisa depression dirona ugicokia ciuria but no amenya uthuthuria utwikaga niguo auto point haria hena thina so nituona uria tuona arafu riu nitukufangira na twike uthuthuria maita maingi maundu maya riu niguo tumenye ona niki kiratuma a Kenya matwike na depression atumia na arume na kiuria kingi na kiu nikio turona moimirira makio marehete urugari thiini wa nenda cia ukinyaniria kana o andu makiaraniria ndereti-ini ciao ni uhoro wigi athuri na atumia gukorwo hihi hari na mundu makiria wa umwe kana mundu wenja wa mundu mena ndugu yake wendo marona na kikimwiri na county ta ya Murang'a atumia ku makagwetwo na nio matongoretie gukorwo na marona na kimwiri na mundu matari ndugu-ini yake wendo tatutaririe ta ndagitari ukiringithania moimirira ta macio tucoke tuone maundu megie mirimu ta ya HIV tuone mirimu ya area yonekaga kumana na kuonana kimwiri mirimu ire twetaga STIs ni muramaka mwete ruhonge rwa ugima wa mwiri okay tukiuria ciuria ta icio tukoragwo na tugeciria o maundu maria wa gweta murimu wa mukingo
nitoi murimu wa mukingo kaga makiria muno tondu wa andu kumenyana kimwe na kwaga gutumira protection, especially okorwo ndui mundu status ya mundu ucio. So ni njui ni wagweta Murang'a na twendaga kuonia at the national bururi-ini o niguo kuhana, arafu tukarora county niguo riu ona andu a county riu makibanga mitaratara yao makamenya county itu nironanirie kena nitwagirirwo kubanga niguo tukirehe thi. So oria tuonete kuma riboti-ini no kwina atumia na kwina arume na tuoragia ciuria igiri. Kiuria kia first kiari weta mutumia ni ukoragwo na andu wonanaga na kimwiri makiria ya mundu uria wetaga muthuri waku kana muikaraga nake. So 2 plus more than 2. Arafu mieri iria itukite 12 kana mwaka ucio wahituka riria riu tworagia ciuria ici ni wonanite kimwiri na mundu ta mundu watunganire tu handu nake ukona na ti muthuri waku na ti mundu ati muikaranagia nake. Na kiria riu kiratumakirie ni warora arume ni marona na kimwiri na andu aingi ona no dore hanini haha niguo njira ya Kenya the numbers. So arume 15% nio marauga mena more than 2 sexual partners, yani andu I mean mundu makiria ya umwe. Arafu ni monanire kimwiri na mundu matwayaine mwaka ucio mieri 12 ihitukite kuma riria tworagia ciuria 34%, but riu warora aya 34% ni 68% ya aya maratumira protection mufira twathimaga utumiri wa mufira. But warora atumia 19% nio monanite kimwiri na mundu in the last 12 months, na out of those 37% nio matumirite protection. Riu kiuria kiria tureuria atumia aya marona na kimwiri na mundu atari muthuri wake kana matikaranagia nake, matirona ugwati wa kuonana kimwiri na mundu matoe status, kana ni tondu matirahota kweaririria niguo mere mundu uyu ungi brother tareke tutumire mufira, what we call negotiating for condoms. So kwoguo eno 37% ni ratumakia tondu ona warora ni mutumia ena miaka 40 plus ni ona mataratumira condom, bego jithi ni maratumira mufira. Arafu ukarora ukona maundu maya riu by county ni mena difference. Kwoguo ta Murang'a riu ni kuronanio ati atumia ku 11% nio makoragwo na mundu makiria ya umwe monanaga kimwiri nake. Kwoguo county ta Murang'a cibataire guikara thi ciurie niki kirathie na mbere guku kwitu. Na ndagitari tukirekereria ino ni riboti ya mugwanja kuma hindi ria uthuthuria wa muthenya uyu wambiriirie gwikwo. Okorwo ni ta gitaru gia gatagati ni tuonaga muno andu makigumirwo ni mirimu ya mikarire, murimu ta wa cukari, murimu wa gutengera thakame. Rita riri riboti ino hihi ikumutongoria atia mwita ruhonge rwa ugima wa mwiri guteithiriria ti o hindi ati Mount Kenya ni gutongorete na mirimu ya cukari na mirimu ya gutengera thakame? Rita riri mugwika atia utiganu na uria mwana miaka iyo yana hau kabere gutigirira ati ni mwagetha kana ni mwakinyaniria matanya
maria murendaga mugika uthuthuria uyu? Okay, riboti ino nĩ nene na ona nĩ ngũkĩte kuonia Kenya nĩ nene. Ino nĩ volume 1 na kwĩna volume 2. Koguo kwĩna maũndũ maingĩ haha ma gũteithia bũrũri national level na gũteithia county kũbanga maũndũ ma ũrĩa mikakati ĩrĩa magwĩka nĩguo marore na make sure Wanjikũ nĩ receive ũtungata ũrĩa abataire ku receive. Koguo kĩũria kĩworia kĩa mĩrimũ ya cukari, mĩrimũ ya pressure ona cio nĩ twathimire, but citironania ciĩ nyingĩ tondũ ona andũ arĩa twathimaga kuma mĩaka 15 na nginya mĩrongo 49 na acio tio typically magiaga mĩrimũ ĩno ĩgĩagwo na andũ akũrũ. Koguo kwĩna ũthuthuria ingĩ twĩkaga nĩguo tukona mũrimũ wa pressure na wa cukari ũhana atĩa. But ona tukiugaga ũguo bado no turona kwĩna andũ moniro mena mĩrimũ ĩno, and you know rĩu ona marĩ anini. Na warora maũndũ ta mĩrĩre, nutrition, ukona ũhoro ta wa ũritũ wa mwĩrĩ, atumia 20 to 49 netuge like 45% mena ũritũ makĩria ya harĩa mabataire gũkorwo. Na kwĩna kaunti ta Kirinyaga atumia 65% mena ũritũ makĩria ya ũrĩa mabataire. Ũritũ ũyũ twarora mĩrĩre na nĩtũthimaga tũkĩtũmĩra BMI, twarora andũ arĩa makoragwo maritũhĩte overweight kana makaritũha excess obese nĩ makoragwo na risk ya kũgĩa ndwari ici cia cukari na cia pressure. Koguo that eo nĩ mukakati umwe, ucio nĩ mukakati umwe tungĩka tuteithanie na county tondũ anyway services nĩ devolved, tuteithanie na county ũrĩa tũngĩ make awareness kwĩra andũ, kwĩra atumia, kwĩra ona tondũ kwĩna arũme pia ũrĩa mabataire kũrĩa matanakinya ona miaka ĩyo ya kũgĩa ndwari ici, nĩguo merore mĩĩrĩ yao, mambĩrĩrie ku reduce ma risk factors maya matumaga mũndũ aingĩhie ũgwati wa kũnyita ndwari ici. Koguo kwĩna mikakati ĩyo. Arafu lastly tukiruta wĩra na KNBS tondũ KNBS nĩo ĩrindaga ũhoro ũyũ kwĩna plans ya kurora namba ici ona makĩria nĩguo tumenye na hau thutha nĩkĩ tukĩũragia ciũria nĩkĩ kĩratũma namba ici cihane ũũ, na pia tutware ndeto ici nginya grassroots nĩguo nginya mũtumia ũrĩa ethoko anyite ũhoro ũyũ ambĩrĩrie kwĩyũria niĩ ta mũndũ nĩkĩ ngwĩka nĩguo ndĩgitĩre ndwari ici, nĩguo njikare wega, tũmĩtaga wellness, njikare wega tondũ at the end of twarora ũgima wa mwĩrĩ nĩo important mũno. Ũngĩaga gũkorwo na ũgima wa mwĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩka. So twĩna mĩbango ĩyo ya gũthiĩ nginya grassroots na gũtwara ndeto ici nĩguo Akenya othe mamenye riboti ĩno nĩkĩ ĩrauga na meyũrie niĩ ngwĩrutanĩra atĩa in terms of riboti ĩno, ngwĩrutanĩra atĩa to make things better. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkwaranĩria na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni, na mwĩroreri ngwĩhoka nĩ waithiranĩrwo nĩ mamwe ma maũndũ marĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrageragia gũkorwo ĩgĩkinyanĩria hĩndĩ ĩrĩa marokaga gwaku magakũria ciũria, na bata wa we ta mũndũ ũrĩa ũrorio ciũria gũcokia ciũria icio na ũma nĩgetha ministry ya ũgima
wa mwiri kaundu na thirikari nene na thirikari cia matura ikibanga mibango yayo makiria eigie gukinyeria muingi motungata ma ugima wa mwiri makamenyaga wega niki ni ndawa iriku twagirirwo gutwara ku ni andu ariku magirirwo kuheo motarani mariku ngatho cia mwanya ndagitari na nitwe no uri oka haha ringi nigetha ututhauthaure maingi tondu ni watwira riboti ino ni nene no hau miroreri niho tugukinyia muthia ndereti itu muthenya wa umuthi mutorito na njira ya ciko etagwo Wangari wa Macharia nie njitagwo Gathoni wa Njehia ngakwendithĩria utuku mwega.